maudu ni maginyite tondu ti ng'aragu nona ti cukuru ciana irio muci maisha maya ni maritu thirikari ni irore. Makiria ya Akenya milioni 4.3 nio magumirwo ni ng'aragu thiini wa kaunti 29, 10 ari kuma rugongo rwa bururi na nicio cihiriirie makiria. Ugwati uri uroneka gutambio icigo-ini ngurani cia kaunti ta Embu, Meru, Nyeri na Nyandarua. Ici ari imwe cia kaunti iria ciuikaine na buthi wa irio. Icera rito itura-ini ria Thung'ari Kieni kaunti-ini ya Nyeri turatungwo ni mbica ya uria maundu macenjetie. Andu matari manyihirwo ni gia kuria matuikite njararuhi, riu magiutha karata ga kuria kana kurarira. Turanyitwo ugeni mucii kwa Willy Karoji. Mutumia wake Charity Gathoni aratwira umuthi ni muthenya wao wa munyaka kuona matikurarira, no gatagati ga kihuri kia mbere na kia muthia kia nyungu yake ya githeri ndari na mwihoko ungi o wothe. Tari gatheri gaka ndiraheirwo ni mutumia na najira ngire no ni kuhera arahetwo nake ahetwo ni mundu tungi twaheanago tirakigira ira na ndirahota gucindira tuo ni kinya guku gwaka ni kinya ng'aragu. Makinya o manini tu kuma gwa Karoji ni mucii kwa John Kirore na mutumia wake Jane Wagoi. Guku thina wakitie mwaki, ng'aragu na ndwari igitiga family no itari na mwihoko o wothe. Tari gutire kindu ithui turi thaici kwaria ma thaici nginya mutu nginya ki tuikarite uguo nona tunyoni tutu kuretwo twareherwo na riu ndareherwo ri mundu uri njiguira tha gutire ni riu ti undu ungi. Kuma Wagoi amenyeke ari na murimu wa kansa, family no irikite ukeini munene magisharia kihonia na riu maundu mehiririo ni gukorwo matire ona gia kuria. Wagoi akiuga araigwa muturire tukinyite muthia. Ndahura turatu tuwi meciria mathirathire ndigwe kiongo tagia nyiha tondu riu muturire ni ndigwa tunginye no muturire uri gukinya muico ri mundu raona muthuri uyu ira ni ndiroete ira ni ndirathite na kuu kwenda kwigera ngero tondu ni ndiraiguite biu riu tanginyite muico. Ni kumagia hau ndiri ni no ndeithio ni mundu wa wendi mwega kana thirikari maundu maria ndina mutura ng'ombe kiugo ni wakiona haja gitiri mburi gitiri ng'ombe gitiri nguku gitiri atia ni I'm just temporary riu haro uguo mundu wa guikara atiriri yetereira ni ngwe ka mutumia ngwe kana ciana cigikwe na to Wagoi tu amu family nyingi itura-ini riri na mangi maria marigiceirie o guku Kieni ta Karisheni andu aingi marararira na magatindira. Andu guku ni marararira nginya thiku 3 nginya thiku 4 mundu agakoragwo no maĩ aranyua ona mberia okira uguo akanyitwo ni githiurura. Oi ta muthenya ungiri ndiramaiguiriire tha muno mwana akirunga mati ndarona arona nduma oi na nindire na kindu. Irio cia relief cia thirikari cia cererwo ni mandokagira haria wabici-ini atimia mena twana tunini marongithia angi mari hakuhi kuheo twana ona tariu haha ndakora mutumia umwe ni arahereirwo mwana nyumba na ndari na gia kuria. Tucokaga mihuko na mashifts wenzangu tukahothania kiria twinakio nigetha agure mutu. Kuma kaunti ya Nyeri tugatwikania nginyagia kaunti ya Meru.
Mweri umwe muhituku itura-ini riri ria Maraene thiini wa gicigo kia Igembe ya gatagati makiria ya andu 70 matemirio thibitari mari hatikaine thutha wa kuria ngamira nguo ni undu wa kwaga gia kuria na nginyagia umuthi ti maundu maingi macenjetie amu kurio micira ararirwo aikari makiuga matire mahota kwamukira uteithio o wothe wa gia kuria. Nasikia hata huko kwingine misaada inapatikana, kuna wenye wanapata pesa lakini sisi hakuna kitu ambacho tumepata, na hata mchaanda wa chakula hakuna, na ni hapa tu tumekula ngamia. Wazee tunavumilia, unaweza tembea hata siku 2 bila kula chakula. Ukiangalia kuna mamboma watoto hawaendi shule. Hata ingine ndio ile. David Mugai ni umwe wa aikari aria maratara hathara amu rũru rwake rukirie kuhuka agitara namba ya mahiũ make maria marikitie gukua ni kwaga gia kuria. Nilikuwa na mifugo 60 na imekufa, ile mifugo imebaki sasa ni 25. Nao wanaitwa tourist watalii. Umwe wa maundu maria mathararitio ni ng'aragu ino ni mathomo. Thukuru-ini wa muthingi wa Boyo Ndaragwa kaunti ya Nyandarua turakorerera mucamanio wa aciari ugithie na mbere. Gatagati ka maundu maria marariririo mucamanio-ini uyu ni uria ciana ingiheo uteithio wa irio niguo kumahotithia guthie na mbere na mathomo riri igeranio ikuhiriirie. Ciana ici ni twitagirwo rimwe mwana agwite na arorwo murimu hatiri ni ng'aragu. Mundu arakena mwana wake amucokerera at least agithia na maguru tondu kurakinya thaa 7 ringi ni ugeterera riboti ya mwarimu kana ringi ukageria kuhurira mwarimu reverse call wone kana ni egukuhurira nigetha umenye kana mwana wa kirathi kiria giaku ari sawa. We don't have water, we don't have food, so it's a real problem, and in case nothing is done between maybe today and some days to come, we don't see good things happening. Shifo Joseph Kihuba ni aratariria uria arugamiriri a thukuru nyingi makoretwo magiethana na uteithio wa irio kuma wabici yake amu ciana nyingi itirona gia kuria ona riria ciacoka micii-ini. Na nginya absenteeism ni turagiria tugatengerania na aciari magitware ciana cukuru toria thirikari ikiendete kana kuringana watho wa thirikari. No twakinyira ciana icio igathi cukuru umuthi, the following day wakora ciana icio ri ona ciathi muciire itirahota gucoka cukuru to ni ciagire kindu gia kuria. Thukuru-ini ingi kuria arutwo maramukira irio arutani ni matariirie uria ciana itaratira ona gutuika aingi maria thukuru maticokaga kuona kindu kingi gia kuria micii-ini. Kirathi gakwa ni gia ciana 21 na today ni na ciana 14 tondu possibly gakiria gukuri gatina ria hwai therefore gatige kota guka. Turamakire muno haha one day kwina mucemanio wa aciari kana akaherio haha gathi gatwarira nyina mari tondu yu kirakiigana. Children's Welfare Society of Kenya wakatuletea mahindi kunia 10 na maharagwe before turare na feeding program ya aciari magarehaga o mundu twa, lakini wakati huu kwa sababu ya kiangazi walishindwa kabisa kuleta. Nyingi cia kaunti thiini wa gitaro kia Mt.kenya ciuikaine na buthi wa irio. Kwa mihiano kaunti ya Nyandarua gutiagaga magetha ma waru, bebe, mboga na matunda. Ede rita riri makiri ma family cirara ruhi cigieterera uteithio. Taithua andu aria akuru utiri handu tungithi kuonera kindu gia kuria ona kinya ona mena ciana ni marararia tondu guti handu hekibarua. Maisha maya ni maritu thirikari ni irore. Angikorwo thina uria ugumiire bururi ihinda riri ni ukuhitanwo naguo, thirikari ni yuritio kuongerera kigina kia wenji wa demu cia mai. Gavana wa Nyandarua akiaria badilisha akiuga kaunti ta Nyandarua ndibatie kwara ruhi indi ibatie gukorwo ikiheana uteithio wa irio. Ta miaka 7 mithiru thirikari nene ya promise Nyandarua demu itagwo Pesidam kura Ndaragwa, demu itagwo Kejadam kura Kinangofu na Marewa Dam ugu Kiviveli. Na ona hindi turaria haha
gutiri demu ona imwe yanjitie. Thĩinĩ wa bajeti ya kaunti, Badilisha augĩte ũmwe wa maũndũ marĩa thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩrongoreirie nĩ kũhũra njeki ũrĩmi wa maĩ na njĩra ya gũtheria na kwenja demu nyingĩ o ta ũrĩa kwahoteka. Nĩtũkwanjĩrĩria gũthambia damu citũ gũciũkũrũra ndoro. Nĩtũraka pans na ona thirikari nĩtuongereire water pans na nĩ ndĩreciria nĩ tũrĩthia thutha wa mĩgũnda ĩrĩ ĩtatũ tũgekĩra water pan, thutha wa mĩgũnda ĩrĩ ĩtatũ ĩna tũgekĩra water pan. No mbere ndaya kũrĩa mbura yambĩrĩirie gũitĩka, arĩmi rĩu marahĩkana na mahanda ona thengia ya kĩmera gũcererwo, makĩũria thirikari gũtigĩrĩra nĩ mona ũteithio wa mbegũ cia kũigana. Tũhanda ndengũ na thoroko tondu mbembe rĩ ndĩngĩ mbura ĩngĩnyiha rĩ nĩ ciregaga gũciara. Rĩu nacio mbegũ rĩ irarĩ ona thĩna tondu hĩndĩ kĩmera kĩrĩa kĩngĩ gũtiaurire wega, koguo tũtiakorirwo na mbegũ twĩigĩire. Ũguo mbegũ no nginya twende kuheo. Mvua ilianza usiku mchana na si mvua mingi ilipita tu, lakini ikatupea hofu ya kwamba itanyesha, lakini hata ikinyesha tutapanda nini na hatuna mbegu. Tunalala njaa, ni mbegu tutapata ama ni chakula. Ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire bũrũri ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ ũtarĩ woneka kwa ihinda iraya, na ona gũtuĩka mbura no irathiĩ na mbere, mamirioni ma Akenya nĩ marabatara ũteithio wa irio oro ũndũ ũmwe na mbegũ cia kũhanda nĩguo mwaka ũkĩte gũtikanagie mũndũ kararũhĩ agĩeterera ũteithio wa irio. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra rĩa Kinyaga, Mutuavare, kaunti-inĩ ya Embu, gĩtagwo Ngina wa Waduro.